Gicunji kia 22 harĩ igana kia ũtonga wa bũrũri gĩcangagĩrwo nĩ ũrĩmi. Ũtonga ũcio umanaga na harĩ kũgacĩrĩria magetha ma mĩgũnda itũ. Ũmũthĩ ndĩ gũkũ mwena wa Gatũndũ igegania kũmũrĩka ciĩgiĩ value addition ya marigũ. Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge, karibu sana. Njĩtagwo Charles Mundia wa Waweru na ndĩ wa Gatũndũ North igegania no gĩcagi nĩ Karure. Mũtu ũyũ wakwa ndĩ ũthondekaga na marigũ mena makoro, ngwacĩ cirĩ na makoro, no mwanga nĩ ndutaga makoro na ngaruta mũri. Nĩ thondekaga irenge o ũguo rĩhana riumĩte mũgũnda, no gũthambia na kũrĩthambia na kũrĩtinangia. Marigũ kana mĩanga kana ngwacĩ nĩ ciauma mũgũnda, cithiaga mũtaratara ũrĩkũ nĩgetha mũthia wa ũhoro rĩ tũgĩkorwo twĩna mũtu? Irigũ nĩ tuambĩrĩria irigũ rĩoima mũgũnda no nginya rĩthiĩ harĩa he maĩ me harĩa rĩcotwo rĩrutwo marigũ marĩa matarĩ mega, marĩa mekuonekanwo mega mathambio wega piũ mathere. Marĩkia gũthera marehagwo haha he kĩnyamũ gĩkĩ gĩa kũmaiga nĩgetha maite maĩ marĩa matigarĩte. Hena ka drainage ke harĩa ga kũruta maĩ macio. Marigũ macio macokaga magaikio thĩinĩ wa macini ĩ haha thĩinĩ ĩna disk ya kũmathĩa, magathĩo makoima harĩa thĩ, magacoka makoywo magatwarwo dryer-inĩ, magaitũrwo shelf cia dryer-inĩ nĩgetha mome. Na hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ maigananĩte. Tene twatinangagia na kahiũ tukona mamwe nĩ manene mangĩ nĩ manini, kũma gũgatuĩka nĩ time ĩratĩki nene tondũ rĩrĩa rĩũmũ na rĩrĩa itungu na rĩoiceka itingio mahĩndĩ ĩmwe kuma tene. Marigũ moagwo makoro makaheo ng'ombe. Ikoro rĩteo rĩna thĩna ũrĩkũ? Nĩ kũrĩ ministry ya ngirigaca gũkũ Gatũndũ North, he madamu wokire na idea ya value addition na akĩnyongerera, na nĩ mũũgĩ nĩ oĩ atĩ nĩ kĩĩ thĩinĩ wa makoro macio. Na rĩu twateithania na ministry ya ngirigaca gũkũ Gatũndũ gũkũ ka Mwangi, ngĩona nĩ wega kwagĩrĩire ũguo ndũkarutage makoro tondũ matirĩ na hathara. Kaingĩ mũtu wa ũrĩa tũiguaga tũĩ mũno ũrugaga mũtu ũcio wa kĩmerera, tũĩ kaingĩ ũrugaga mũtu ũrĩa wĩtagwo Uji Power na wa gũteithia na kĩa rĩka-inĩ makĩongerera rũrĩrĩ. No rĩu rĩ ũyũ waku hena indo ingĩ ndĩrona ũkĩruga, atwĩre nĩ indo irĩkũ icio ingĩ ningĩ atĩ mũndũ no arĩe kĩndũ kĩngĩ gĩthondeketwo na mũtu ũthondeketwo na indo ici? Mũtu ũyũ ũngĩtukania na kamũtu ka ngano nĩ ũkũruga chapaci njega cia brown. Mũtu ũyũ rĩ no ũruge mandathi na mũtu watukanio ũguo. Ũngĩcoka ũtukanie na mũtu wa mbembe nĩ ũkũrĩa ngima. Koguo rĩ andũ manĩo manjĩraga wega waguo, niĩ mandehagĩra mariboti mao, o mũndũ arehagĩra riboti, ndanyua gacũrũ gaku rĩ harĩ ũndũ ndĩraiguire. Anjĩkĩra mathabu ma economically, ngwacĩ, mĩanga, marenge na marigũ maya nĩ rĩracokia kĩndũ kana hihi no gũthiũrũrũka haha? Marigũ maya mahana ũũ 10 kilos mahana ũũ ndamathĩa, ndamomithia rĩ mokaga less than 1 kilo. Na moka less than 1 kilo rĩ kilo ĩmwe nyendagia 400. Angĩkorwo irigũ nĩ rĩa 40 kilos, tarĩu maya tuge nĩ 40 kilos, ndamomithia rĩ mokaga 4 kilos na kilo ĩmwe nĩ 400. Na irigũ rĩu riuma rĩa kilo 40 rĩaruta mũtu kilo 4 na kilo ĩmwe nĩ 400 rĩoka 16. Irigũ rĩu ũngĩthiĩ haha ndũĩ ka Mwangi nĩ ciringi 150. Ona difference. Na hatirĩ kĩndũ kĩongereirwo ona kĩ. Asante sana, nĩ ngana mũno. Thank you so much. Rĩrĩa rĩngĩ no akĩigua ũhoro wĩgiĩ value addition no tũgũthomaga ũhoro wayo mũthenya wa ũmũthĩ. Kilimo biashara, ũrĩme indo na ikũhe mbeca. Ngũcia no wathoma kaũndũ kuma gũkũ mwena wa igegania Karure na Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu. Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge athiĩ kũnyua gacũrũ rĩu. Nĩ ngano.